Letona ketago Reverend Rudwa Moyo Ngai mũrathime we wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda koguo Ngai ndahoya ũndathimĩre wĩra wa moko makwa kana kanua ithu tũhoya wĩra wa kanua mũndũ ũkũrathimĩra wĩra wa magũrũ make tondũ mũhũri wa mũbira rĩ ibida ukirathimĩra wĩra wa magũrũ make ni ũngĩ mũgongo mũgongo Ngai arokũrathima we na wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ irathimo cia Ngai nĩ njega tondũ tũkagĩrĩra kĩeha mũndũ arathimwo nĩ Ngai ona andũ othe nĩ maroraga mũndũ ũcio makoiga mũndũ ũyũ nĩ mũrathime ndũngĩrathimwo nĩ Ngai wikare o ũrĩa Ngai agũcerera no mũhaka ũcenjie harĩ maũndũ macenjagia ndokaga agagũcerera andũ kameraga atĩ ndarathimirwo makoiga haya na nĩkĩ tũtarona kĩonekaga andũ nĩ maigaga mũndũ he kaũndũ enako nĩ acenjetie nĩ tũrona mũndũ ũyũ ena riri he kaũndũ anga andũ mambagia kuga nĩ ararĩa wega ndarĩ na stress nĩ maigaga ũguo no nĩ kĩrathimo kĩa Ngai marageria kũ explain nĩguo akũhe riri maroiga na riri wĩho akaya na mbia kana wĩre nũni nĩ kĩrathimo marageria kũ describe nĩguo anga he ũndũ ona angĩ makaiga kuma menya mĩthaiga rĩ nimenye yako amia na githito na kemuhu ndaga na kizito ana wega tondũ irathimo cia Ngai tiũkagĩrĩra kĩeha tũgakena nĩ gũkinyanĩrio mũthenya ũyũ na tũgakĩhoka mũthenya ũyũ nĩ ũrĩrĩkĩrĩra thayũ onawe noguo tũrakũhoera atĩ mũthenya waku ũrorĩkĩrĩra thayũ rĩu tũgagĩkwĩra karibu sana tũgatonya mũpũgwe men ĩno nayo nĩ njamba karaũ nengere mwenjerere ũrarĩ kũ twĩrĩgaine bogo twĩrĩgaine last month twĩrĩgaine July rĩu twĩ mweri wa kanana ira ndathire handũ ndĩrarĩ na huduma ciana iria ndagũbatithio ndĩragĩthiĩ gũcibatithia atumia akũrũ ngĩmaheaga gĩathĩ nĩ thĩya kũrĩ ndarĩ katekist twanjĩraga na rĩngĩtĩkia wenda rũĩ ũkanjĩraga rũĩ rwakĩ gũbatithĩria ciana katekist ndabatithanagia nĩ wakũharĩria ciana nĩgetha igabatithio gũciarĩria na kĩ gũciugithia kĩrĩra kĩrĩra cia atĩ mũndũ imana kũu ndĩna broker ya kĩrĩra ĩtagwo John Ngigĩ yendagia mĩgũnda no rĩu nĩ njũru ko nginya kĩrĩra kabete na karura John Ngigĩ no broker mĩgũnda na kĩrĩra rĩu interview iria cia boeka mũkanjikagĩria taira nĩ kũrĩ na interview boekwira kĩoinie ya mwatũro ndiũ ndirarĩ gũkũ ngũkwĩra icio baadaye icio nĩũkũhe cũcũ nĩake na ndĩ gũkũ ndakinya koima ingĩhota ũcio nĩũkũhe baadaye bonyitĩre ũguo kĩtombe tũgeithie cũcũ arĩ guo cũcũ nĩake na ndakinya cũcũ nĩwe mũno niĩ ona njũkaga gũkũ nĩ kũmena icembe ti atĩ nĩ wĩra nyendete no cũcũ nĩarigirwo ũgũta wakwa wathĩire ha nĩ thĩna tondũ okorwo nĩ mũgũnda rĩ andũmaga ĩngĩ nĩ gũtheria mĩtaro kana o kĩrĩa ndĩreka mũgũnda nyambe nyumĩre ndore gĩtheri kana kĩheu ngũkũ ya mbathi Joy itumbĩ ndanokĩria ngũkũ ciake na igũrũ nyingĩ mũno thaa inya nyumĩre ayũkege nginya njogoo ciake ti ciothe mĩera yake yothe haya ngaumĩra ngathiĩ nganyua tũmaĩ ũguo rĩu mama nĩ amenyire atĩrĩ mũndũ to ndendete icembe rĩ cũcũ akĩra Kristo ya mwanake ũyũ mũtware mũgũnda rĩu mama nake nĩ amenyire ndiendete icembe rĩu he karendio gake no mwaka ũkaigĩrĩre moko nĩguo karie gakũnyua thakame karendio wakarekia gagakambaci rĩu njĩra we tũthiĩ ũnyitĩre redio nĩ njimbe rĩu nĩakinya handũ ngĩigua na nĩ kũnyita redio nĩ mboekire to akinya anginyĩrĩra ngathama rĩu ndamwĩra nĩ ngũinũka akanjĩra ũmenye redio ĩno yenda thakame kũnyita igĩrĩrwo moko nu imagine rĩu hakinyire handũ ngĩmwĩra niĩ ndigũcoka kũmĩigĩrĩra akĩnjĩra rĩu we no ũinũke no ũmenye
tondu ino enda thakame ngugutema ndikire thakame kanyore nie thiage yathirangagĩra ndaigua nĩ ngũtemwo ngĩthiĩ mũgũnda nĩ makĩgeithĩke mekũrĩa magumu ĩni haha nĩho rĩu hĩndĩ ya tene rĩ mwĩre atĩkĩa andũ honagĩra mũndũ haha nĩho honagĩra mũndũ na haha nĩho maguka marĩa maharĩire Mario nĩ ibuci haha kĩbuci-inĩ he guka ingĩ maharĩire haha onaga ainĩtie mĩbuto mbĩrũbũtũmu ainĩtie akainie mbĩrũbũtũmu guka arĩa angĩ no mũgũnda maragũra arĩa angĩ nĩ gwĩtemera ainĩtie mĩbuto akainie mĩbuto na afro macio nĩ maya na gĩcenũri kwanja macanoraga gĩatigwo hau nĩ gũthũkana haha nĩ wakenagĩria rendi na hĩndĩ ĩyo dance floor nĩ nyũmba ya ndoro gũtirĩ thitima nĩ tawa wa ngirathi haha gĩbuci-inĩ koguo he guka ĩ handũ ũraigua gatonye akinyĩtie gĩbuci akauga igue komeo koguo agĩkorwo mũtindaga mũkĩũria guka guo guka gũkĩgayanwo kahawa cukari hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaragwo andũ mathiĩ moe makauga ciĩ hiti actually Westland andũ meragwo kai gũtiarĩ mũndũ kwarĩ mũtitũ ũkaigua wamũria koiga aririo nĩ kĩbuci tũragakene nĩatambũrĩkanĩte atĩ nĩwe gwĩbĩra mũno no tha ici rĩu onawe tondũ rĩu tũtigũtũra tũmbũrĩmaga guka rĩu ũratũthikĩrĩria nĩ niĩ guka in future rĩu wĩyũrie ũgatuĩka guka wa namna gani tondũ tũrĩa ũgwĩka ũmũthĩ tũkuga kana nĩ ũgakorwo wĩ guka mwega rũciũ Bible yugaga mũndũ mwega nĩ atigagĩra ciana igai nake mũndũ mũru atigagĩra ciana kĩrumi na itingĩendia kĩrumi ndũngĩendia na nĩwe watigĩra ciana kĩrumi nĩkĩ tondũ we warĩa maica maku na gũkũ bypass na ndũrĩ tũra ugaga atĩrĩrĩ mũke mũndũ reka ndige kĩrumi gũtiza kinya ndawa cia arthritis ndota kũgũra aya sawa ndinoiga ndũgateithie mũciari teithia mũciari nĩ wega mũno no mũciari ũngĩkorwo na tũindo twaku rĩ ona ũgetaga ciana ndithemba ũkamera mbũri ndoiga mũrĩe rĩ it's even better yes ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na nĩ twagĩũka rĩu ningĩ mũrurumo-inĩ wa kerĩ tũkĩarahũka tũgatonyo wa Bogwomen na niĩ njĩtagwo Njamba Karaũ nengere mwenjere tũgacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩcagũrĩra mũtambo wa Kameme kayũka mũingĩ o harĩa ũrĩ tũnakwendithĩria mũthenya mwega by the way tabe tukwire happy new month mweri-inĩ wa kanana ndaiguire nĩguo wĩtagwo mworia nyoni atĩ na nyoni cioraga tondũ rĩu mbembe ciĩkuo cia gĩthigũ mbembe cia iria icio cia mũcacana rĩu kanyoni tondũ karoimĩte heho-inĩ gakarĩa gakaharwo gagakua nĩ kũrĩa mũno nĩ kũrĩa na woni tondũ rĩu kwĩna kwĩna bũthi kũrĩa na woni gakarĩa biũ na gatirahotaga kuma nĩ heho karĩa gatakarĩa rũciũ anyway tũrakũrĩthia mũthenya mwega Ngai akũrathime Ngai agwĩke wega we woimagara Ngai nĩ agũteithie nĩgetha wĩonere kanyamũ we mũhũri wa biacara wathiĩ kũhingũra gatuka gaku we wathiĩ kũhingũra kamũkawa gaku yes we wathiĩ kwendia tũkuo wendagia twa mũtumba we wathiĩ gũcina ngara we woya matumbĩ na woya kahũa nĩgetha ũtwarĩre andũ na kachumbari nĩ ũthondekete nĩ twakũrathĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twaiga ũkĩinũka ũkũinũka wĩna kanyamu kũu wetereirwo ndũgũthiĩ gũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndũgũthiĩ gũconoka atĩ ciana ikwĩraga ũyũ baba nĩoka rĩu karigũ no tigane hanini no mere cokai na kũu tondũ I have nothing ndirĩ na kĩndũ kiugo kĩu rĩu nĩ kĩa goro mũno twana tũkuonete tũgagũteng'erera na tũramenya
tondu ne tuona mami kana baba ng'aragu yuma ho ne turamenya ne guthira no riu mama magai nduri kindu ngai ni aguteithie nigetha umuthi ukiinuka winuke na kanyamo yes nego hau ne hega hau the tv eni haya ya kama no aini athi kuica magacoka riu na mutige maundu macio aini mwekira matangatho riu marekira gibucio kaigua gitangatho gia thukuru kaigua ng'ania nora kaigua Stacy no urarugama kuria kwanyu rutira andu wira biu ni akwendia coconut no nendia thimiti wira nawe mama muhunjia no urahunjia ukihakaga rangi tinurathomithie kanitha gitagwo exhauster mwena wa tumburu kana thutha nyaga exhauster no reko gua mutige mata exhauster ninyo mwani nine kandi cia ngeithi guku cia kabebe imurete gutunini na matangatho ma biashara akimundu wene atarire ageithĩtie andu 20 no ithuĩ twĩhotorete nĩ tũtũmĩte njogu athũkie ciao mathukia wĩra witũ tũthũkie wao mathukia wĩra witũ na ithuĩ tũmarekererie njogu njikara ciage maruru wakaba nĩ akena mũno wa chicken wa harĩa bypass ndageithĩka mũno wakaba na ageithĩke mũno yes reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily ngathĩti na ndeto nyingĩ na ndeto ici nĩ ũgũcithoma ciothe wega bata nĩ ũkorwo wĩna PDF hena ũhoro ũyũ wa MP wĩtagwo Kagucia nĩ mũgucia rĩu nĩ mũgucia ndĩrĩu araire kuo araire Kamũkũnji nĩ aragerirwo iyo ndĩraigua akomire studio cia radio kana TV no ũndũ ũmwe studio cia Royal Media ikoragwo cinyitanĩte kũu nĩ kwaraire na akomire kũu tondũ ageragia kuma nja akona andũ mehumbĩkanĩtie andũ mekĩrĩte atĩ nginya irembeko cia maniũrũ thigari ci goons acio ndingiuga nĩ goons nĩ tuge nĩ andũ ũtaramenya kana mĩkora ya thirikari acio ndikuga ũguo nĩ tuge nĩ andũ ũtaramenya no wakĩrwo nĩ borithi no nĩ kũnyitwo tukũ to kwega ti wega thikũ ici kũnyitwo tukũ ti kwega especially angĩkorwo nĩ mũndũ utaramenya ubatie kunyitwo kuringana watho ni utarĩirie ũrĩa mũndũ anyitagwo ona wagĩrĩirwo kwĩrwo ũranyitĩrwo kĩ ũguo yes ngwĩciria nĩkĩo ararire hau agĩcoka akĩona kaba anyitwo mũthenya nĩ arakĩnyitĩrwo akĩreire kũrĩa nĩ Kamũkũnji yes tareke njuge maũndũ merĩ haha nĩ ndathikĩrĩirie mĩario ya Kagucia na ndingĩmenyita mbaru gũtirĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega bũrũri ũyũ wa Kenya ũngĩũka kũnyita mĩario ya Kagucia mbaru kana nĩ wa mwena ũrĩkũ wa gĩciaca kana arũgamĩire ha kana oigaga tamu cigana yes it doesn't matter gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũnyita mĩario ta ĩyo mbaru ti mĩario mĩega ona ngarigwo Kagucia na nĩ mũndũ ũtakĩrĩ mũritu-rĩ araragia mĩario ta ĩno nĩkĩ ndũngĩra andũ kimukana ati anga ni mugekwo uguo tiguo tuhana tutihana uguo ati ni mugekwo no mungikaga gwikia kura haha na haha na haha mundu ni ikie kura haria kaigwa ngoro yake ni atuika persuaded haria ukaigwa ngoro yaku ni yakwira warora cera na warora maundu maria mekikite na warora mabango iria mundu arakwira agagwikira hau uraigwa niho ugaikia kura ogaikia no gaikia kure gutare na guaya ati we ni ugukirirwo ugu niguo kwagiriire by the way ona ngiko he kundu kungi bururi-ini uyu andu marerwo maundu ta macio ni maundu macokereru na maundu matangitekirio mundu afatie gukorwo agikia kura tufatie gukorwo tugicindana na ideas tufatie gukorwo tugicindana uge maundu maria matarathie wega na uge uria ukameka wega Kagucia to engage uguo twire bururi uyu giki gitirathie wega na ithuĩ tũngĩheo chance tũgagĩthondeka ũũ yes ũguo nĩguo tũbatie Mũkenya nake atua itua aigua he ũndũ ũtarathiĩ wega rĩ ona SHA ndwĩtie andũ meraga a Kenya moige ti njega nĩ andũ mathiaga thibitarĩ-inĩ ũkaigua andũ nĩo marakaya by the way gũtirĩ mũndũ wetire andũ mũcemanio kĩharo akĩmera nĩ twĩtĩkanĩrie SHA ti njega yes
gutire mundu wetire a Kenya kiharo akimera ni tuga model ona yao heani wa mbeca cia githomo kia university ndiraruta wira faina yona thirikari ni irokire gutura ni ironire model ndiraruta wira a Kenya ni moi kuria kwega na ni moi kuria gutari kwega andu matigwikara bururi wao na njira ya kuheo mekana kuoguo tugakomithia miario ya Kagucia na gacoka ningi ngeyuria atiriri Kagucia ungitwara giturenga-ini niki uria kihuruta kiyoyaga gigitwara mwaki-ini wi mutongoria wa mung'ethaniro miario yothe oraria obati gukorwo ukimenyerera muno tondu hindi ciothe omurikitwo guo wetherwo kahitia yes maundu maria andu aria me mwena wa thirikari mangika na mathie oro uguo we wi mwena wa mung'ethaniro ona amwe ndona ta mundu na matangi ba ithenda ri mung'ethaniro ona ndera ragitwira kiama kiria ri otho ni akiugite kiama kiria tagacoka no nona mundu ucio ni gwethwa retwo viu kona agiethwo akerwo nginya ihi ni tureciria nginya tucokie thitango hindi 2017 cokia ici mumurike nginya 2017 kinjiria nginyitwo na kaundu riwe nawe Kagucia ni uyu guo wacoka o we mwenyewe ugetwara riko ta kihuruta koguo miario tukamikomithia ucio ni undu wa mbere na wa bata wa keri bururi uyu gutire mundu ungiro ni wanda na wa mugongo gutire mwana wa bururi uyu kinyi na mwana wa bururi uyu nuthu ate guko gukorwo kuri watho wa aya kana woyo no watho ucio ndurahuthika kwi mundu uyu ungi eno ti shambala wa nyama eno ti animal farm iria kwiragwo ati all animals are equal and some are more equal than others ati he andu megwika mahitia fulani no acio gutire mundu uraigua gutire matu ma kuigua gutire subaru cia kumatengerera gwetereirwo o hindi iria ng'ania ariuka kwaria maundu maya nigetha wiagirwo amwe mageka maundu moru muno makaria miario tugatura guku tugaga uhoro wa NCIC ndiraria andu acio matingenyitwo no hindi iria mundu umwe nake eka maundu ta maya agatengererwo ihenya ringi ritari rionekana niyo ndireciria ni kuri maundu ta maya manyitanagirwo sofa ndireciria uhoro ucio no wathirire ndiacokire kumenya kumbe andu ni manyitagwo ndona Kagucia gitengererio guku ni kuri andu makoretwo makiaria miario miuru muno miario mivuthu miario minungu no acio matikurio Kagucia we agatengererio aspect imwe ya watho nigetha watho twike ni ugwitikirika watho ufati gukorwo we clear ndungiuga he watho mwitikiriku angiko watho ucio tikiria mundu ni agirirwo akorwo agitaukwo ni watho ucio ati ona waigwa watho ucio ni uramenya watho ucio urenda kuga atia ucio ni undu wa mbere aspect ingi ya watho ufati gukorwo we fair ni kuga andu othe ni maigananitio yes tikuga ati he mundu umwe we ni aratengerio ni watho uria ungi we ndangitengerio na ningi aspect ingi ya watho ufati gukorwo we practical no ru ha fairness ha ni ho turarigwo kana ni hatuire tondu ndungitwira ni Kagucia ni twigania arekire uru no ndungitwira Kagucia no we muhitia iyo ria kwiragwo ati akagwa cia mwene wene no we horagia mwaki yes aria angi ni kwaria mararia meario ona magetwo ni kamiti ya NCIC makoiga matingithie na mario guku makiraga kamiti ya NCIC tutigwe kondu o matirorio no Kagucia we ni arorio kai kwagira wanda na wa mugongo bururi uyu kai watho wa beirwo andu amwe agikone maundu maya ni mekwenda gukumithio watho ni urute wira na njira igananirie kuri andu amwe tareke nyambe gutaririe kaundu gaka ka muthia uyu mworetitwo ni kamiti ya NCIC arigo na ndangithie ri if akoni aragititwo ri tondu no kona kiria gitwo no we mwenyewe no igiria ngandangithie ngang'anie tu ri ni mundu uretanite hiti kegutaririe kaundu gaka ga gwitana hiti ona gutire kaundu serious ta kau bururi wa Rwanda nigetha mathinje na morage andu aria othe macokire gukua andu ta million mbere ya maundu macio ma mbara iyo yothe moimirite andu a Hutu nio mambiriirie kuorota andu a Tutsi na kumeta nyenje kiugo giki kia nyenje kiari kia ko dehumanize kiari kiugo gia gutua aria ti andu iria ni nyenje nigetha andu acio mambie kuoneka ni nyenje
ati ona kungigakinya hindi ya kumanina na kumoraga andu magoka makikaga maundu macio makoiga aca turaheria nyenje ti andu turoraga ni nyenje turoraga kiugo giki nikio kiaingiririe andu mutwe na nikio gwacokire gwikika maundu maria macokire gwikika bururi-ini wa Rwanda. Riu ti nyenje kiugo giki kurahuthirirwo kiugo giki kiretwo hiti no somehow ni kurenda gutuwa ati mundu umwe kuri mbu ruriri rugima hiti onago gakoiga ndagi apologize ni kurenda gutuwa ucio ti undu munene ona ndari urio ino ni profiling igicoka gutuika ugwati muno no mundu ucio wende kurio kai kwagire wanda na mugongo haini haya tukirekia ndeto ino o ringi na rĩ nĩ ithaithana tũraikia kũrĩ mũndũ wothe endete bũrũri ũyũ na nĩ gũcokera tũracokera tondũ kaũndũ gaka nĩ tũkarĩtie mũno na ngũcoka thutha ngũhe ũhoro wa riboti oro rĩngĩ riboti twarĩtie ũhoro wayo ĩrarutĩtwo nĩ Kofi Annan Foundation. Kofi Annan Foundation ĩroigĩte hena ũhoteku mũnene ũthiĩte gũkinya gĩkĩro kĩa 83%. Akajũri kamũikaga 84 kana kĩota kĩu ntuge 83 na tũthiĩ gũkenda kuongerera probability ĩyo mũno atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkahũranwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na nĩ maũndũ marekwo mũno nĩ ateti na 83 nĩ ta 100% nĩ ta kuga kĩũndũ gĩkĩ no nginya na Kofi Annan Foundation makiuga nĩgetha twĩtheme mwanangĩko ũrĩa wanakora mabũrũri marĩa mothe manekora ndoro-inĩ ya mbara cia hĩndĩ ya gĩthurano na Kenya twanacemania na maũndũ maya no mũhaka honge cirute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire na rũhonge rũmwe rwagwetirwo nĩ rũhonge rwa ABC gũkĩgwetwo rũhonge rwa borithi marute wĩra wega na tigũka hĩndĩ ciothe kũhehenja andũ na gukaga na ibaro na rithathi kuhura andu ati tondu andũ anga nĩ meka atia maundu mangĩ unnecessary magicoka makiuga uhoro wa committee ta committee ino ya NCIC. Committee ya NCIC nĩ ya bata ya kurora maundu maya ma hate speech no committee ino nĩ ĩrahitia kĩhwang'a hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka andũ amwe megwĩka maundu magathiĩ oro ũguo akorwo nĩ mũkwenda inyuĩ NCIC ako nĩ mũgĩtũire anyway ako nĩ mũkwenda andũ mambĩrĩrie kũgĩa na mwĩhoko na inyuĩ na ako nĩ mũkwenda nama gũtũcokeria mwĩhoko atĩ bũrũri ũyũ wa Ngai ndũkuona mathĩna rutai wĩra watho ndũbatiĩ gũkorwo atĩ nĩ wa andũ amwe kana wendereire andũ amwe mũhonokie bũrũri ũyũ no ithaithana ritũ no rĩrĩ mũndũ wothe nĩ anyitie tũtirĩ bũrũri ũngĩ ati kungithuka tutire bururi ungi anga tungicina uyu anga ni tuguthie ni ko guku mukoragwo muigite bururi ati no tucine kuria tuthi guku ona ni tugia ni kuri andu atongu me micii ruraya ni ko guku ungithie utware manyumba maku ukue migunda yaku ukue ng'ombe ciaku ona tugui tu wendete na barathi na family cianyu ciothe ukue nginya tata wa kiahu-ini ukue andu anyu othe nginya kuri athoni acio ukue nginya ruciaro rwa gatatu niku hindi ĩrĩa bũrũri ũngĩthũka gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndangĩhutio yes nĩ okorwo nĩ kũrĩ arĩa mangĩhutio gũkĩra arĩa angĩ no mũndũ wothe no ahutio ningĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũtongoria ũngĩkĩenda atĩa gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri mũtarũkangu bũrũri mũhĩu gũtirĩ niĩ kĩndũ kĩranjĩkĩra kĩeha ta kũigua atĩ thĩinĩ wa riboti ĩyo ĩrarutĩtwo nĩ Kofi Annan Foundation atĩ Kenya ĩraigwo gĩkĩro kĩmwe na DRC ĩraigwo gĩkĩro kĩmwe na Somali atĩ ĩraigwo gĩkĩro kĩmwe na mabũrũri nĩ history mabũrũri meho Sudan te tũraigwo atĩ mabũrũri marĩa marerwo atĩ hena probability ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũranjĩkĩra kĩeha ũndũ ũngĩ ũranjĩkĩria kĩeha thĩinĩ wa riboti ĩyo ya Kofi Annan nĩ kuga atĩ kũngĩkarwo atĩ mbara ĩgakorwo ĩ unprecedented ũguo nĩ kuga atĩa atĩ ihũrana rĩtarĩ rĩonekana mama nĩ tũgerie mũno gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte muoyo wa mũndũ onake ti ũnene ti mbia ti kĩ gũtirĩ ndũĩ ona angĩkorwo nĩ ma no gũcindanĩra tũracindanĩra itĩ ici rĩ mũndũ wendete bũrũri wake no akinye handũ aige atĩrĩrĩ if this is the cost angĩkorwo ũyũ nĩguo thogora
wa gĩtĩ gĩkĩ kaba gĩikare. Ona he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo Pyrrhic victory. He hĩndĩ ũngĩhotana wacoka warora thogora ũrĩa warĩha ũhotani ũcio wone ona ũhotani ũcio nĩ useless. Yes, sure. Yes, gũtirĩ kĩndũ kĩega to gĩtongorie andũ mangĩgĩkorwo rĩu ona korwo nĩ mũrakĩũranĩtwo rĩ marĩ o sawa. Ona ũkaritaya tondũ tũtigũtũra itĩ-inĩ ici. Ũkaritaya ngoro yaku ĩ theru. Ona ndũgathiaga kũndũ ũkĩhithaga. Ona ũngĩgacemania na andũ tondũ ona andũ arĩa manakorwo me itĩ-inĩ macokaga kũrĩ andũ. Kaĩ Uhuru Kenyatta arĩ kũ ithi ndarĩ kũrĩ andũ. MP warĩ wa tene rĩ wahotirwo ithi ndacokaga kũrĩ andũ. Nĩ tũmenyerere bũrũri ũyũ. Na ikĩo ndĩroiga mĩario to ya Kagucia ti mĩega. No tũkiugaga mĩario ya Kagucia ti mĩega. Ti kuga no ya Kagucia mĩũru. Ya andũ arĩa angĩ me mwena wa thirikari yo atĩ nĩ yagira. Hapana, watho nĩ ũrutithio wega kũrĩ andũ othe. Yes. Mathaa maitũ nĩ mathira no he kaũndũ ndĩrerirwo nĩ mũndũ na ndĩreciria no ahenie nĩ mũthuri mũteku. Anjĩrire andũ arĩa mendaga gũthiĩ nature walk kũrĩa Karura. Na angĩkorwo wĩ mũndũ ũthiaga kũu Karura twĩre atĩ Karura nĩ kavamiĩre mũtitũ ũcio. Nĩ karĩ atĩ kũu no macini cia kũrenga mĩtĩ iragamba. Although mũndũ aikũrũkĩire haha embassy ya Belgium. Atĩ haha mbere nĩho hatigie. Mũndũ he gacigĩrĩra karoneka harĩa mĩtĩ. Kũrĩa thĩinĩ. Opposite embassy ya Belgium. Karura nĩ kũrĩ mĩtĩ ya mĩaka 200. Mĩaka 300. Ĩthĩ. Kũu tũnyamũ tũragamba ng'we nĩ mĩtĩ. Anti andũ marathiĩ makarigwo kana nĩ Karura karĩa. Na no narengwo twake kĩharo kĩa golf na State Lodge kĩa golf ndio support no mũtongoria ndegũkĩra ranja kuma Meru nginya Nyeri kũrĩa kũrĩ State Lodge na bũrũri ũyũ ndege nĩ ũĩ ona tũgĩthia handũ hothe na ndege nĩ ndagĩka 18 minutes tũrarenga mũtitũ nĩ ũndũ wa 18 minutes tũkaigua 18 minutes is too far. Nĩ thaa igĩrĩ